Nigikeno kinene gukorwo tukinyitanira nawe muthenya wa umuthi hwaini uyu thiini wa mutamburuko witu wa mohoro tugagucokeria ngatho ni gukorwo wicagurire ceceni hurani ya Kameme TV. Gikuyugaga cio thoni cia bagia nguhi o ni kuga maundu manene mambagiriria na ikinya rimwe na mundu wothe angikenda kwambiriria maundu maria bangite mahau kabere maria makoragwo mari manene ni wega gukorwo ukimambiriria oro riu niguo ukorwo ukiona umithio. Reke twambe tumurike matemo ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro. Tutigukorwo tugikumenyithia matemo no tugukorwo tugithie mwe kwa mwe kwi riboti iria turikirie gukwenjera muthenya wa umuthi. Gikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Umuthi ni tariki 10 mweri-ini wa Kanyua-hungu tukiambiriria ikuũ iria ciumanite na murimu wa COVID-19 irathie na mbere na kuongerereka umuthi. Andu 24 magikirwo mukonde gukorwo makuite na andu 1344 kuonekana na murimu uyu rungu rwa mathaa 24 maya mokite o riri birigiceni ya kunyita aria marauna mawatho na mitaratara ya kuhitana na corona irathie na mbere na andu gwikora making'ethanira kana making'ethanirwo nao kiwatho. Waithira wa Kiharanu tuhaririirie riboti ino. Umuthi namba ya aria makuite kumana na murimu wa COVID-19 yongererekete makiria. Andu 24 ario mekiritwo mukonde gukorwo makuite kumana na murimu uyu. Kuringana na ndumiriri ya Ministry of Gima wa Mwiri, umuthi andu 1348 nio monekanite na murimu uyu thutha wa andu 7,162 guthimwo. Namba ya arwaru ikirugamira andu 68,588. Kaunti ya Nairobi no ithiete na mbere na gutongoria ikiandikithia arwaru 322. Kaunti ya Kiambu andu 221. Kaunti ya Mombasa andu 133. Laikipia 72. Uasin Gishu andu 66. Kericho andu 65. Nakuru 63 gatagati-ini ga kaunti ingi. Maya magithiaga na mbere honge itiganite cia thirikari no ithiete na mbere na kunyitithia thinga mihango ya kuhitana na aria maragarara mawatho na mitaratara ya kuhitana na king'uki gĩa COVID-19. Mwena wa gĩcũa-inĩ andu 26 thoko-inĩ ya Kongo Mwea ni manyitirwo matari na irembeko cia kanua na maniũrũ. Kama una mask hakuna kuingia katika market kama una mask. Tumeshirikiana na county government na wamekuwa wa muhimu ya kuona ya kwamba tumeenforce yale masharti ambayo inatakikana na serikali. Tunajua kuna changamoto. Tuna challenge ya space. Hii market ina accommodate karibu watu 6,000 kila siku. Lakini tunaonelea kwamba lazima tujaribu uwezekanavyo to maintain social distance, watu wa sanitize, watu wavae mask vile inatakikana. Kaunti ya Bungoma andu 137 ni manyitirwo birigiceni-ini o ta ino. Nakuo kaunti-ini ya Embu andu 100 magikio ngono. Kaunti commissioner aria mekurugamirire birigiceni ici makiuga matikunoga kung'ethanira na aria marauna watho. Wewe sasa ukiwa hauna mask upatwe ushikwe. Ujilaumu mwenyewe, usilaumu serikali, usilaumu watu wenu, ujilaumu mwenyewe. Si nia yetu kufunga biashara yoyote, kama ni bar, kama ni restaurant, kama ni duka ama soko yoyote, kwa sababu wakitafuta chakula inatakana sisi tuwasaidie ili wafanye biashara yao kwa uzuri. Kaunti-ini ya Machakos mwena wa Thiriva irabu 10 ihingitwo thutha wacio kuhofanirio ikiruta wira thutha wa thaa 3 gukinya. Munene wa borithi mwena uyu akiuga irabu na mikawa nicio iri muhari-ini wa mbere hari uni wa watho. Some of them have been taken to APZ cells. The rest will be detained at the River Police Station.
Na kurumirira gutherema kwa murimu uyu, bunge ya kaunti ya Kiambu ni hingitwo kwa ihinda ria ciumia 2. Spika wa bunge no akiuga kuri na andu manyititwo ni murimu uyu no namba ya arwaru ni ikirirwo njaci gukira uria itari. Detonya kiahani ati murugamiriri wa ukinyaniria kaunti ya Homa Bay ni ekiretwo mukonde gukorwa kwite kumana na murimu uyu. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara. Ene irabu na mikawa barabara-inĩ ya Thika Road iria ciatharĩkĩirwo nĩ maabitha kana iria ciatharĩkĩirwo nĩ maabitha borithi muthenya wa Juma hĩtũku nĩ morĩtie maabitha a borithi kwaga kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mũngũrũrio wao irabu-inĩ na ũthũkangia wa indo. Ahũri ya biacara maugĩte nĩ mathiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca kuona maabitha a borithi nĩ manangire indo itiganĩte irabu-inĩ ciao ona thengia ya gũkorwo matiagararĩte mathaa ma kabiu ũrĩa Wanjiru wa Boro aratarĩria. Thikũ nini tu thutha wa maabitha borithi kũigwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19 yarũmĩrĩrwo, ene irabu na mĩkawa barabara-inĩ ya Thika Road no hathara maratara thutha wa biacara ciao gũtharĩkĩrwo na indo cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio. Mbica ici cia CCTV thaa 2:33 maabitha borithi maronekana makĩingĩra na gũtharĩkĩra arĩa maranyua njohi kĩrabu-inĩ kĩa Jabo Grill na kũmarumia bara kiundutho mathaa ma thaa 3 matarĩ makinyu marĩa irabu ciagĩrĩirwo nĩ kũhingwo. Thaa 2:58 kĩrabu-inĩ gĩa Quivers o barabara-inĩ ya Thika Road maabitha aya maronekana makĩingĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ na ndagĩka 3 thutha ũcio. Ũũ nĩguo gwathire na mbere. Maabitha aya maronekana magĩthũkangia indo hatarĩ na kĩharĩro kana thao ciothe amu indo ici citirĩ na mahĩtia handũ wa kũnyita andũ arĩa maunĩte watho. Ni kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ ene irabu ici mokĩrĩire na kũmenereria ikinya rĩrĩa maabitha ya borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru makiuga nĩ maratia watho wa kabiu na nĩ kwĩharĩria meharagĩrĩria kũhinga mawĩra mao. Tulishangaa kuona polisi wanaiba nyama na wanaiba pombe, wanaiba simu na mikoba ya wateja wetu na kucause damage ambayo hatukuwa tunafikiria. Walikuja kuiva na tear gas, hakukuwa hata na customer. Guys were outside wanangoja Uber, wanangoja means of transport to reach home. Yeah, because for us by 8:30 we had closed. The guys were outside now waiting for their means. Ukiingia utapata counter hata ya main bar ilikuwa imefungwa. Sisi tuko na shutter iko open kama ya hapa, so ilikuwa iko down. Kũringana na arũgamĩrĩri a irabu ici mugĩte aruti ao a wĩra arĩa marumirio bara marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Kelvin Mutura na ũrĩa nĩ ũmwe wa aruti a wĩra Quivers Lounge agĩtarĩria ũrĩa gwathire na mbere. Mimi mwenyewe nilikutoka kwa gate, nilikuwa nafanya kazi yangu, I was clearing people watoke. So the moment waliingia wakachapatia gas. Na wakichapatia gas walikuja kawa napiga everybody mwenye alikuwa kwa njia. So me being on the gate entrance, Miss Joma alikuja na hasira, so kuruka hiyo fence, there's another fence, ka grill on the gate. So kuruka hapo ndio tukakutana nao hapo nje. So marungu, this was the major hapa juu, and huku ni kwenye nilikuwa najishikilia. Igeria rito rĩa kwaranĩria na OCPD wa Kasarani nĩ rĩringĩte ihiga akiuga mũngũrũrio ũyũ ũrabangĩtwo nĩ wabici ĩrĩ igũrũ wa yake kũrĩa ona ahũri biacara aya nĩ mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani matekũgĩa na umithio wothe. Wakati tulienda kufanya report local police stations walisema si polisi wa hapo police station ile tuna expect. Penye waliotoka komanda mwenye aliwatuma tafadhali afanye juhudi tujue ni nani waliofanya hiyo mambo ambayo walitufanyia. Irabu iria ciahofanĩirio nĩ maabitha ya borithi nĩ kĩrabu kĩa Milele, Jabo Grill na kĩrabu gĩa Quivers. Ngĩribotera Kameme TV rĩtũrakwa nĩ Wanjiru wa Boro.
Thengio muno Wanjiru wa Foroni riboti yo na tugithina mbere kanjo ya magavana ni endekithitio kumbwo kwa iturwa cia nini a minister aria maricaguragwo kuma bunge na oho bunge ya Senate ikirwo hinya makiria. Ndeto ĩno ikinyanirio muthi hindi ya giikaro kiao mwena wa Naivasha makiuga mekunyita mbaru riboti ya BBI angikorwo mendekithia mao ni mekumurikwo kuria ningi maugite maheagwo wiyathi wa gucagura uria mundu ekwenda ta munini wake makihitanira giturwa kia ugavana gutekumakania kana ni mutumia kana ni mundurume. Nungari wa Kamau niwe wina riboti no makiria. Thutha wa ndereti hiyo gukorwo ikiyumiria riu hatire nganja riboti ya BBI ireriga kurugurio yahota kuhingurwo ringi na mamwe ma mendekithia maria maheanitwo marorwo keri na mangi marungwo. Umuthi magavana makiheana mendekithia maria marenda mekirwo riboti-ini ino niguo metekire kumenyita mbaru. Mamwe mamo ari gwikirwo hinya makiria kwa bunge ya Senate. Magavana maheagwo wiyathi wa gucagura uria mekwenda ta munini wa gavana. Umuthi magavana makiheana mendekithia maria marenda mekirwo riboti-ini ino niguo metekire kumenyita mbaru. Mamwe mamo ari gwikirwo hinya makiria kwa bunge ya Senate. Magavana maheagwo wiyathi wa gucagura uria mekwenda ta munini wa gavana gutekumakania ni muthuri kana ni mutumia. The position of deputy ministers should be introduced and they should be picked from parliament. Ona kuri ogwanini ya magavana marenda macaguragwo gutweka minister wa kigina thiini wa makaunti niguo matikahanage ta matari na wira wa kuruta. Na niguo gutigira mihango yo kuria ni athie na mbere na njira iria yagiriire. Magavana ni mendekithite thirikari cia kaunti ciitikiragio gukomba kigina giothi wa na mbere. Ministry ya kigina ituo ruhonge rwirugamitie na ruria rwirutaga wira na thirikari cia kaunti odumwe na thirikari nene. Gukoragwo na wabici ya muthurimi wa budget kaunti-ini ciothe 47. Gicunjĩ gĩa 10 gĩa kigina kiria giothe kigayagirwo thirikari cia kaunti gitwaragwo thiini wa ruhonge rwa urimi na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rukamukagira gicunjĩ gĩa 13 harĩ 100 gĩa kigina gĩkĩ. We propose that in addition to the 35%, all monies held by parastatals and national government department performing devolved function be transferred to counties. The regional economic blocks should also be entrenched in the constitution. Kuringana na gatiba gavana ndabatie gutungata itena ria makiria ma miaka 10 na kwa ihinda riri gavana ingi maratungata itena ria uria keri nao ni kuga ati aingi ao magakorwo magietha giturwa gengi magihitaitanira mwaka-ini wa 2022 makiendekithia makoragwo makiheo kigina gio kuru-ini. Come here to really discuss things that are like personal to governors, like the term limit stuff and so on. We don't want to belittle our debate. Our debate has been how to strengthen devolution. Ihinda-inĩ riu no mendekithĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC ĩkorwo gĩtambũrũkio thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 rĩrĩ na MCAs maugĩte nĩ megũkorwo magĩthagania gĩikaro kĩao kĩa mwanya nĩguo nao maheane mendekithia mao. And we shall be able to present again our report to our General Assembly, and then we are expecting them to make resolutions, adopt our report. Kwa ihinda mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga arakoretwo akiruma keni na kuga gwĩtĩkĩria mũingĩ kwambĩrĩria kũheana mawoni merũ megiĩ riboti ĩno ya BBI kwahota gũcũngĩrĩria kwĩgucia kwa mĩhang'o ya gũkinyanĩria riboti ĩno rĩrĩ referendum ĩtanyĩtwo gwatabanio gũkinyĩria mweri wa 6 mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Thutha wa riboti yo ni tugukorwo tugiikiria oro hanini ndugagifacie mitambo ni tugucokereria na mangi maingi no ukorwo gitwandikira ndumiriri yaku na ni gukorwo githoma itanatiriha mutamburuko witu wa mohoro kugerera rurenda rwa Facebook, rurenda rwa Twitter na thiini wa namba ya ndumiriri nguhi 2182 ni gukorwo githoma ndumiriri ciaku tutanatiriha mutamburuko wa mohoro ndugagithie kuraihu.
Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana, wamepata chakula. Na mimi kama youth naangazia ya kwamba kusaidia wamama ni chanzo kubwa, kwa sababu wao ndio walitubeba kwa tumbo. Lazima tumbo yao ishibe. Nimesema asante kabisa, juu hizi zitanisimamia muda mrefu, nitasimama vizuri sana. Najua saa nikiwa na hizi sitateseka, hata nikipata 10 ni ya mboga. Mumefanya mzuri sana na mfarikiwa na mtukumbukange sana. Sisi ni watu wa mashinani. Wataipenda, ataipenda, and them, pia yeye na hao pia, kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja, tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa. Yenyewe nimeshukuru Mwenyezi Mungu. Okay. Alafu sasa ikabaki usingizi kupotea. Okay. Yaani kile nikilala nakaa. Sina, najisikia furaha tu ya kwenye roho yangu. Nimecheza muda mrefu sana, nikakata tamaa, nikawacha. Alafu nikaingia morali tena, wenzangu wanapata nikacheza. Mwaka jana nikapata 4,300, sikantia moyo zaidi, nikarudi tena vizuri. Juzi ndio kashtukia, Mungu amenikumbuka kweli. Naitwa Omari Kiponda Ganzori, natoka Kwale, Msambweni, Vingujini. Mimi nafanya kazi na Malindi Water and Sewerage Company, na hapo nyumbani na kabiashara kaduka kadogo. Ilikuwa saa 4 kasorobo, akaniambia usikate simu, baki nayo tu hivyo. Sikate. Lakini kwa vile ambavyo ilikuwa sina imani, sikukata, lakini sina imani kwa tapigwa tena. 50,000 nitaongeza kabiashara kangu kwa sababu mlango niko nao tayari, naendelea. Nikuongeleza tu kutopa hapo kidogo. Alafu hii pikipiki nitaifanyisha biashara bodaboda tu. Ndio nasema loto ni kweli, loto si mchezo, loto ni loto kweli. Wacheze na mimi bado nacheza, hata leo nimecheza mara 2 tayari. Cheza loto. Tugacokereria oro ringi tuthie na mbere na mutamburuko wito wa mohoro na tutanagithii na mbere Kenya be githome ndumiriri ciganona na kuma gwi Kamau Kanyi soko huru ni kurumirira riboti iyo twakorwo tugikunengereria ya irafu na thigari gutharekira irafu. Thigari icio ona citingĩigua thoni cigithukia indo ciene, shame on them. George Turbulence guko ni kia Mwangi mwena wa Gatundu murauga mwe tuned. Aya Njoroge wa William murauga mwe tuned. Jack Gogi wa Wambui ni atia ni Gogi kuma Ndaragwa Murisho, inyuothe murauga ni kwirorera murerera ceceni ya Kameme TV. Kagenyi Malimali kuma Sharagita Nyandarua County, thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Simon Cyrus Muthi wa Sharagita, thengiũ mũno kuma Nyandarua County, na mũndũ ũgwĩtwo Charles Ireri wa Shamata, pamoja sana gũkũ Shamata Nyandarua. Aya kadirathoma andũ othe a Nyandarua. Magikaru, thengiũ mũno makĩria wĩ Njabi-inĩ taũni, na Ann Wanji kuma Njoro, thengiũ mũno makĩria. Mũirore wa Steve wa Maragwa Ridge
urauga wi mwena wa Maragwa. Joel Kiaros kuma Don Home Phase 5 thengio muno makiria ni gukorwo mukirorera ceceni ya Kameme TV. Dina mbere na gutwandikira ndumiriri yaku ni gukorwo ngithoma imwe tutanatiriha mutamburuko witu wa mohoro. Ni ikereka ria keri tuthie na mbere. Ambunge kuma icigo iria ikoragwo irorete iguru urimi ni mendekithĩtie gĩcunjĩ kĩa 5% ya kĩgĩna kĩrĩa bũrũri ũrogotaga kĩigwo keheri-inĩ nĩguo kũrũmbũiya mabataro ma arĩmi kũhĩtũkĩra kũmbwo gwa kĩgĩna kĩa ũrĩmi na kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga kũmũrĩka mathĩna matiganĩte marĩa magũmagĩra arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtio o rĩrĩa atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria gũkorwo na mweke wa gũtabanĩria mogarũrũku. Riboti ya kamĩtĩ ya BBI nĩguo gũkuruhania mawoni ma Kenya othe bũrũri-inĩ handũ hothe andũ a Kenya kana mũingĩ wa bũrũri wa rũma. Maura Wagunya niwe ũtwandĩkĩire riboti ĩno. Ndereti yĩgiĩ riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI thiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ thutha wa ũgi. Gũkũ atongoria matiganĩte makoretwo makĩruta mawoni mao ngũrani makonainie na riboti ĩno. Aingĩ makĩendekithia kũheo mweke wa kũmĩtabanĩria mogarũrũku nĩguo kuongerera mendekithia mao na ma icigo iria maumĩte. Ambunge kuma kaunti iria ikoragwo ciĩrĩgĩrĩire ũrĩmi na gĩkĩro kĩnene nĩo aica ikuhĩ kũruta mendekithia mao, kũrĩa mendekithĩtie gĩcunjĩ kĩa 5% kĩa mbeca iria ciũnganagio bũrũri-inĩ cigwo keheri ta kĩgĩna kĩa ũrĩmi na kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga kũmũrĩka mathĩna ma arĩmi icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. We want 5% of our national revenue to go to all these funds, the rice fund, the coffee fund, the tea stabilization fund, because hapo ndio mkulima mwananchi wa Kenya hapo. Pengine mkifanya hivyo kabla tujiongezee viti tuangalie hiyo. The fund should as well be used to cater for a national fertilizer subsidy program for our farmers, to fund agricultural research and extension services. Ambunge arĩo gĩkundi kĩa ica ikuhĩ kĩa atongoria kwendekithia kũrutwo mweke wa gũtabanĩria mogarũrũku riboti ĩno thutha wa kwĩrĩkana gũtirĩ mogarũrũku o mothe megũkorwo magĩtabanĩrio riboti ĩno yarekereirio nĩ kamĩtĩ ya ũiguano. What is of concern to us is the fact that now we are treating a very serious and sacred process such as the amendment of our constitution to the political whims of the day, where we are being told that if you have concerns, you only have to look for a 30 minutes meeting with either President Uhuru or Raila Odinga. What about the rest of the Kenyans who don't have access to these two leaders? We are making a constitution for posterity and for Kenyans now and in the future. So we want to say as women of Kenya, the opposite gender rule at the county level is a matter that was in the first BBI report, second BBI report, and therefore we will not accept as women for governors to oppose it or have it removed. Maya nĩ ũrĩrĩ mũtongoria wa kĩama gĩa The Service Party Mwangi Kĩũnjũria ikĩtie ihoya kũrĩ President Uhuru Kenyatta akĩmũthingata gũtabania gĩikaro na atongoria othe a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo magĩe na mũrũgamo ũmwe ũkonainie na riboti ĩno, na mũno makĩria maranĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthĩnia mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo makuruhanio riboti-inĩ ĩno. Tunyitane mbere ya kiumia gĩkĩ gĩũkĩte gĩthirĩte kana mbere ya kiumia gĩkĩ, andũ a nyũmba twarie mũgambo ũmwe, either ũrĩa wa kĩama kĩa TSP, either ũrĩa wa kĩama kĩa Jubilee, either ũrĩa wa Kĩreweke kana ũrĩa wa Tangatanga, twĩtĩkĩre twarie na mũgambo ũmwe, tutige gwĩtũgĩria mũno makĩria ta andũ kĩũmbe, tũkaria na mwĩgatho witũ mũno makĩria na mwĩkũyũ no ũrĩa ũmwe wa kwĩenda, tũgatigwo rũriĩ-inĩ ciana citũ irio nĩ ruo mĩaka 100 rĩngĩ rĩmwe roka, tondũ gatiba ĩno yahĩtũka ndĩrenda kũmwĩra akorwo ti njega na maũndũ kinya nĩekorwo rĩ njega na bũrũri ũrĩa ũngĩ tũtikahota kũmĩcenjia maica maitũ mothe. Kĩũnjũria arĩtio o rĩrĩa atongoria a kĩama gĩa KANU kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga morĩtie atongoria othe makuruhanio harĩ kũheana mathomo megiĩ riboti ĩno kũrĩ mũingĩ handũ-inĩ ha kũruta andũ kuma icigo ingĩ cia bũrũri gũthiĩ gũtabania mathomo macio kaunti-inĩ ingĩ. Hiyo ajenda kuleta watu wamoja vile tunaona. Kila mtu kukiwa na amani atakuwa anafanya kazi. Ikiwa iko na democracy mzuri ile italetwa na hiyo BBI, tutakuwa mahali pazuri na viongozi atakuwa akiongoza akijua anaongoza watu, si kiongozi wa kujiongoza. Ngiribotera Kameme TV, Jitego Maura, Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere andũ erĩ nĩ makuire thutha wa kũrathwo na angĩ magurara hĩndĩ ya mũrũrũngano wa endia mũthanga mwena wa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Gũtinahiũka kũmenyekana no ũrathire area ya amu borithi nĩ mareganire na gũkuruhanio na ndathano ĩrĩa ĩgũthia na mbere mũthenya wa ũmũthĩ torĩa Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria.
Mĩhang'o ya ũkui na wonjoria taũni-inĩ ya maĩ mahiũ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ ĩrũgamire gwa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ enji a mũthanga makĩmenereria ene mĩgũnda ya kũrĩa menjaga kwambatĩria thogora wa mũthanga maita merĩ. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa ũmũthĩ nĩ kũgĩire njũkanĩrĩro hiũ gatagatĩ ga borithi na mbeũ njĩthĩ na macũngĩrĩro andũ erĩ makua gũkũ angĩ makĩgurara ũru ona gũtuĩka gũtinahiũka kũmenyekana nũ ũrathire arĩa makuire kuona ona borithi nĩ meheranirie na njũragano ĩno ona gũtuĩka gũkwĩrĩkanaga atĩ marathirwo nĩ mũndũ uma na ngari makĩgeria kũiya ngari-inĩ ĩmwe. Na hena mwanake ũmwe witũ ũragĩtwo nĩ thĩna ũyũ. Musiende. He mwanake mũnini mũno wa kĩama gĩkĩ pole pole haha nĩ mũrage nĩ thigari ici nĩ mũhũre rithathi na agakua. Kũringana na ũmwe wa atongoria a enji a mũthanga mwena ũyũ Samson Mũirũrĩ, borithi nĩo mabatiĩ kuorotwo. Tukibiacara twĩthĩ tondũ ithuĩ tũtina kĩhingũra na ũmũthĩ tũtikĩhingũrĩte tũkĩtio kũrora indo citigagĩthũkangio hatirĩ ũndũ ũngĩ tũreka no kũrora indo. Hathara no nginya tũtare no rĩu tũngĩcokerio nũĩ tondũ rĩu tũti mũndũ tũngĩthiĩ gũkĩraramĩkĩra no akenyita no tũkĩhoyane na itũ magĩũke gũkũ magĩtũteithie. Enji a mũthanga makoretwo makĩgũra mũthanga moigĩte atĩ kwa ihinda iraya makoretwo makĩgũra mũthanga kuma mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte mbere ya ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Kedong ũrĩa nĩguo mũnene mwena ũyũ kũmongerera marĩhi ma mũthanga. Kĩhoto gitũ nĩkĩo tũrarũĩrĩra nĩ gũkorwo tũtikwenda tũhinyĩrĩrio rĩngĩ tondũ double taxation rĩ nĩyo natũrehera thĩna tondũ mũthanga ũtwa gũkũ gũkio rĩ gĩkinya kũndũ kũngĩ tũrona ngari citũ nĩ ikũra maũndũ maingĩ nĩ tũgũthũkĩrio twaga kwarĩria haha. So nĩkĩo tũroria atongoria itũ mayumĩrie moke twaranĩrie maranĩrie na thirikari nĩguo tũhote gũcovua ũndũ ũyũ ũthire. Sasa hizi shida yenyewe tuko nayo kubwa ni kulipishwa mara mbili na tunapigwa tukienda huko kuchota mchanga kwa Masai. Hiyo tu ndio tunataka. Sisi sasa hizi tuko na shida. Sasa hii ni siku ya pili tukigoma. Sasa hata kesho ni itakuwa siku ya tatu. Sababu sisi tumewaambia tusikizane, hawataki kusikizana. Tuliwatumia chama inaitwa wakubwa wote wanaitangwa M6. Hawajatusikia. Sasa hizi tuliwatukua na mkutano. Wakaambiwa wakuje waongee, hawakutaka kusikia. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Tito Kilonzo nĩ ekĩrĩte mũkonde ikuũ ici cierĩ na oiga atĩ enji a mũthanga mabangire nyanake cia kũrehe gĩthagathago mĩrũrũngano-inĩ ĩno na akoiga atĩ ũthuthuria nĩ ũkwambĩkwo. Hii ni barabara ambayo inasafu Narok, inasafu hapa Rift yote, hauwezi kufunga barabara ndio usikizwe. Na sisi kama serikali hatujakataa kuwasikiza. Wala mzozo ambao wanao hawajaja kwetu wakatueleza tukakosa kuwasikiza. Sasa vile tumesema ni kwamba barabara tutaifungua, viongozi wao tutawashika kuwastaki kama sheria ambazo wanafunja. Mĩhang'o ya wenji na wendia wa mũthanga nĩ ĩnyitaga itemi rĩnene harĩ wonjoria wa maĩ mahiũ na ũguo mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ onjoria mwĩhoko rĩu ũgĩtigara atĩ ene mĩgũnda na enji a mũthanga nĩ mekũgĩa na wĩiguano na kũhoreria mĩrũrũngano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thengio muno makiria Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ gũtũmenyithia kuma mwena wa maĩ mahiũ na riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo nĩ tũgũcokereria. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgitha nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara. Estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta.
Oh yes, karibu gũkũ thoko ya Haolo kuria wĩingĩraga na kĩbaũ peke yake 20 bob peke yake na warĩkia kũingĩra thoko ĩno no wĩgũrĩre kĩrĩa ũkũgũra tondũ twĩna indo nyingĩ na thogora wa thĩ na wa mwanya na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna successful bidder ũrĩa ũrainũkana ti nduthi ya TVS hapana Probox fuda ya wĩra brand new karĩ gani reke tũmũmenye mũndũ nĩ Joshua Ng'ang'a kuma Murang'a County Kandara Mũng'aria na ndĩ mũrehe na nĩ hamarĩtwa makwa nĩ Penina Waithĩra na nĩ tũkũrehetwo nĩ mũirĩtu witũ Esther wa Maitha na mbere kuya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha wĩgwatĩre 6408 ngari ĩno rĩ ũmĩbangĩire atĩa ngari ĩno twĩta family tũmĩbangĩire biacara ĩrute biacara ndigiri ya wĩra rehe mbeca icio icio ici 1 2 3 4 5 6 408 haya mbeca nĩ njega rĩu ndĩrenda ũhũre kĩara haha rithiti rĩu rithiti wĩnayo nĩ weyo nacio chavi cia Probox brand new hello Probox nĩ yagwatĩra ene rĩu nĩ mainũka nayo neno Probox no ĩkorwo ĩrĩ yaku na tũrĩ na Suzuki Alto nĩkĩ wetereire how low can you go ũngĩthiĩ thĩ kinya bid now. Oh yes! Bid muthenya wa umuthi na how low oinuka na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ pio. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekere bid yaku ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhĩ. How low can you go? Thegio muno makiria ngakunyita ugeni ringi ni mutamburuko wa mohoro ceceni-inĩ Kameme TV na ni guthoma ndumiriri oro ringi na he mundu ugwitwo Gift wa wira tukoragwo tutegeire eroreri aitu matutabawa tondu niyo kuga nyinyi ndio kusema uria mauga niguo tugikaga koguo no muhaka turi githoma aya mukorogo wa Kamwangisan Kenya niriene thigari ona cingĩka gĩko kĩhana atĩa gũtirĩ watho cioyagĩrwo gũkũ gwitũ thigari ciĩrĩga kũnyita imwana ikiuma kũgimara maũndũ mangĩ makoragwo nginya na thoni no Ngai agũ ekĩte atĩa aya ucio ni mukorogo nduna kinjira mukorogo urakirorera ceceni ino wiko Bruno kuma Ngoigwa thengio muno Steve Kush wa kwa Joma urauga uratwirorera kuma Kinangofu Sami wa Karura ka Munyaka uratwirorera kuma Karura ka Murimo Richard Kirago M Chelsea Donyo Jeru mwena wa Kinangofu Naikuru John G wa Bagaria thengio ni gukorwo unyitanĩire na ithuĩ nigetha tukorwo tukimatia ndugu itu nawe na no akigwa hau ni ndagikorwo ngira mundu ugwitwo Gift wa wira tuthomaga tondu niwe mwiroreri ugitwiraga uri urenda tugike Mkarabati Gwiji kuma Kayole Mihango twi hamo mitambo-ini Regina wa mukorogo asanti sana tugithie na mbere na gukumenyithia maria tukuhaririirie na maria twatinda tugikumathira kuma ngongo na ngongo tuthie mwekwe mwe nginya county-ini ya Nyeri kuria nego tuthukire gicanjama nyumba-ini ya kuiga miri Nyeri Funeral Home thibitari-ini ya wa Outspan county-ini no thutha wa family imwe kwaga mwiri wa mwendo wao uria maguthiaga kuhurukia mutumia uyu ahurukire muthi wa keri kana ahurukire muthi wa keri kiumia kihituku nĩ thĩinĩ wa mocarĩ ya thibitari wa Outspan county-inĩ ya Nyeri kũrĩa kũrokire kĩgagayo kĩnene thutha wa family imwe gwikinyia gũkũ kũgĩra mwĩrĩ wa mwendwa wao ũmwe ũrĩa magũtanyĩte kũmũhurukia ũmũthĩ no maũndũ moya mwerekera ngũrani rĩrĩa marutĩirwo mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa maugire ti wao. Mũthenya wa Monday rĩu ira my brother nĩ arokĩte na my brother in law gukiria mbiru no riu tuoka kuona mwiri ri investigative nio makwambite kuingira mbere mauga tiwe na niĩ ndathie ndona tiwe
Kuringana na family ino, mwendwa wao uria ni mutumia ndarari na magego agiuka kuhuruka kiumia githiru, kuona magego make marari ma kugathikwo na amatigite mucii magithii thibitari, no mwiri uria mareheirwo uma na magego maiurukanwa. Na ningi kuringana na family ino, mwendwa wao arari na kihara na mbui, no mwiri uria mareheirwo uma na njuiri ihurite mutwe. Ndari nekiraga magego ari na magego ma gwikira na agithie ndari namo no uyu ena magego ture mami witu ni ari kihara haha njuiri-ini no uyu ri njuiri yake yothe iho mami witu ni muraihu. Na kwa ihinda ria mathaa matanyihire manana, family ino yatinda yambite manja ya mocarĩ ino marĩ na mwĩhoko wa kũneo mwĩrĩ wao, ona gũtuĩka mwĩhoko wao ndũnagĩa na umithio, amu muthia arũgamĩrĩri a mocarĩ ino ugĩte atĩ nĩ ũkwanjĩrĩria gwetha mwĩrĩ ũcio, ona gũtuĩka family ino yumire haha ĩrĩ na matukũ ya maingĩma na kũria thibitari marĩhe ngarama ĩrĩa yothe magũthiĩ ya gweterera, amu nĩ mararĩkĩtie gwĩbanga nĩguo marĩkie mĩhang'o yothe ya kũhurukia mwendwa wao mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkoretwo tũgĩthumbũka na mĩhang'o ya kũbangania maira maingĩ ma gwĩciria ũrĩa tũkũiga mwĩrĩ witũ kana tũgũka kuoya mwĩrĩ witũ tũtware harĩa wagĩrĩire. Na rĩu ni kwina ngarama nyingĩ mũno ithiĩte, kwina maira makoretwo makĩrutwo kũu makumane kũruga na kwendekana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. On top of that, maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩ nĩ mathiko kana nĩ mahũa kana nĩ mathandũkũ mothe nĩ tũgũrĩte, na rĩu ũkicoka ũkinya gũkora gũtirĩ na mwĩrĩ witũ. Kinyagia ihinda-inĩ rĩrĩ ciũria cironeka gũkorwo cirĩ nyingĩ gũkĩra anja kũrĩ family ino cia nĩ atĩa kũngĩkinya mwĩrĩ wa mwendwa wao ũkorwo ndũronekana kũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ, na ningĩ no thĩinĩ wa mocarĩ ino abatiĩ nĩ kuoya wĩigĩrĩrĩki wa ndeto ĩno. We've engaged the relatives so that we can chart a way forward towards the positive identification of the body of their kin. We apologize for the inconvenience caused to the family of the deceased. Thibitari itunengere mwiri wa mami witu na atunengera mwiri wa mami witu ri ino ni hathara twacemania nayo, koguo marugamirire hathara ino. Ngirivotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, ni njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Kĩeha, ruo na kĩgirĩko nĩ kĩgũmĩire aikari a itũra rĩa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 7 gũtobokerera rũĩ-inĩ rwa Kasarani gakĩgeria gũtubĩra mũthenya wa ira. Kũringana na ethambĩri arĩa marathiĩ na mbere na gwethana na mwĩrĩ wake, nĩ maugĩte rũĩ rũu rwĩna maĩ mena gĩko kĩrĩa kĩmagirĩtie gũkorwo monete mwĩrĩ wa mwana ũcio na rua ta ũrĩa kwahotekeka. Kĩrĩro, kĩmako na kĩeha nĩ kĩgũmĩire mũingĩ wa itũra rĩa Mwĩhoko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira thutha wa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 7 na ga kĩrathi kĩa grade 1 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwĩhoko gũtobokerera rũĩ-inĩ rwa Kasarani mwena ũcio. Kũringana na mũikari ũmwe mwena ũcio, nĩ ugĩte kahĩĩ kau karĩa koĩkaine ta James Thiong'o mena mũrata wake mararĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtwara mbegũ cia kũhanda kũrĩ mũrĩmi ũmwe ũrĩa wĩna mũgũnda hakuhĩ na rũĩ rũrũ, no maramba kũgĩa na rĩciria rĩa gũtubĩra mbere. Othe a itũra rĩrĩ kana a wodi ĩno yothe mamenyerere ciana makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ciĩ mĩciĩ, nigetha ciana cikorwo o mũciari agakoragwo akĩmenya harĩa mwana wake arĩ. Kũrerĩkana Thiong'o nĩ worambĩrĩirie kũruta nguo ciake mbere atanamba kwĩikia rũĩ-inĩ rũrũ, na thutha wa ndagĩka nini araremwo nĩ kwĩhonokia na mũthia gũtobokerera kuo. Ngero ta ĩno ndĩngĩrekĩkire korwo aciari nĩ marakoretwo makĩrũmbũyania na ciana icio na tũtingĩkinyĩte rĩu harĩa tũrĩ. Kũringana na Margaret Wambui, mũikari wa itũra rĩrĩ, nĩ ugĩte maramenyithirio ndeto ĩno nĩ mũrata wa Thiong'o thutha wa kuona ndanaumĩra rũĩ-inĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa marekire mĩtũkĩ na kwambĩka mĩhang'o ya kũgeria kũmũhonokia ũnyitanĩri-inĩ na ethambĩri mwena ũcio. Kuma mathaa ma thaa 4 tũng'ang'anĩte gwetha, tũtirĩ tũrateithĩka nĩ ũndũ wa moritũ mekuo, maĩ ti matheru ũguo,
Umuthi ethambĩri angĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanirie mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa Thiong'o kilomita 2 kuma harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire, no rĩu mĩbango ĩno ĩkĩonekana kũringa ihiga thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ mena gĩko. Tugitigana na riboti ya kieha, gĩthĩnjĩro kĩa igwa mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kĩhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine, gũgĩkwĩrwo atĩ mahiũ ma ũici makoretwo magĩthĩnjĩrwo gũkũ. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa ng'ombe 3 iria ciraiyĩtwo itũũra-inĩ rĩa Kĩandege kũrũmĩrĩrwo na kuonekana gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ ibangĩirwo gũthĩnjwo. Mwandĩki witũ Mũthoni wa Kĩrĩ na riboti ĩno. Mũtugo wa ũici wa mahiũ ũkoretwo ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra na njĩra nene kaunti-inĩ ya Laikipia, makĩria mwena wa Gĩthiga na Olmoran, na mũtugo ũyũ ũkĩanjĩrĩria gũtherema matũũra-inĩ maingĩ ta Kĩandege kũrĩa ng'ombe 3 iraiyĩtwo mũthenya wa ira. Ng'ombe ici cirairwo kuma kũrĩ arĩmi erĩ, na ũguo mũingĩ ũnyitanĩire na maabitha a borithi hamwe na mũnini wa county commissioner mwena ũyũ Johannes Ogora marambĩka mĩhang'o ya gwethana na ng'ombe ici na kũrĩa marũmanĩrĩire nacio nginya gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa igwa mĩtĩ kũrĩa cigũbangagwo gũthĩnjwo. Andũ aya mathĩnjaga ng'ombe matuĩke marĩrio metĩkĩre kũrutaga wĩra genuine, nĩ tondũ kĩndũ kĩa wici ti kuga atĩ matiĩ kĩndũ kĩu ti kĩa wici. Tutahakikisha wale ambao walikuwa hapa ni akina nani, wanajulikana, chief anawajua, watatuambia wenye waliwaletea ng'ombe ni akina nani. Tutafuatilia mpaka tupate wezi wenyewe. Na kũrũmĩrĩra ng'ombe ici kũhithũkio gũkũ, gĩthĩnjĩro gĩkĩ rĩu nĩ kĩhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Ũthuthuria mũhiũ ũkĩanjĩrĩria gũtabanio wa kana athĩnji gũkũ nĩ makoragwo na itemi manyitanagĩra ũici-inĩ wa mahiũ mwena ũyũ. Kwa sababu ng'ombe ya uwizi imepatikana hapa kwa hii kichinjio, tunasema kichinjio itabaki imefungwa. Hakuna kitu itafanyika hapo ndani mpaka mwenyewe akuje atuambie wenye wakuleta ng'ombe ni akina nani. Ogora kĩũria athĩnji kwambaga gũthuthuria ene mahiũ na kinyi mbere ya magũrĩte nĩguo gũtigĩrĩra matinagũra mahiũ ma ũici, na ihinda-inĩ o rĩu akĩruta nĩ athani rĩa atĩ gũtirĩ mbũri kana ng'ombe iria ikoragwo igĩthĩnjwo tukũ kumanagia na rĩu. Kabla hujauza ng'ombe ili ya kichinjio lazima uwe umepewa kibali na chief. Chief naye amehakikisha ameona hiyo ng'ombe na amethibitisha ng'ombe ni yako. Rĩu mĩhang'o ya gwethana na mĩitũ ĩrĩa ĩraiyĩte ng'ombe ici nĩ yambĩkĩtwo, naguo mũingĩ ũkĩĩranĩra kũnyitanĩra na maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ maikara na thayũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Laikipia, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Tuthumure oro rĩngĩ nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Since March this year, you have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. Mimi na jamii yangu kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata thanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa.
From politics, sports, entertainment, na hata biashara, everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. We welcome you in our ministry. Our visitors in our ministry. May God bless you in our ministry. Nataka kuambia asante kwa hizi zawadi mlizotupea leo, na kama zimetoka Mungu atakupisha zingine na tumewakaribisha tena. Asante. Ni mutamburuko wa mohoro tuthina mbere na ahuri biashara na onjoria nini ni manyite kana ni matanyitwo kugunika kumana na kuhingurwo gwa gicukiro kia mirigo guku Nairobi, undu uria utanyitwo kuhuthia thabari cia onjoria ya na oho kunyihia garama iria makoretwo makirihira mirigo yao gicukiro-ini kia mirigo Embakasi. Akeri hindi ya kuruguria gicukiro giki wabici-ini cia ruhonge rwa ukui wa reri mwena wa Railways, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta augite kurugurio gwa gicukiro giki ni kiambiriria gia gutigirira onjoria othe mari na mieke iganaine hari uhuri wa biashara toria ngina wa Wanduru aratariria. Mheshimiwa Rais anapopata nafasi kuhingurwo gwa ceceni ino gutanyitwo kuhuthia murigo wa onjoria anini guku Nairobi oro hamwe na matura maria marigiceirie, kuona riu handu ha kugira mirigo gicukiro-ini kia mirigo kia Embakasi, riu mirigo yao iriukaga na mugithi na gucukithirio ceceni ino. Akiaria hindi ya kuruguria ceceni ino, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta augite uyu ni mweke mwega wa onjoria gwikuria, kuona nimekunyihirio garama iria mararihagira mirigo yao. Hiyo mambo mlikuwa mnalipishwa sijui dola elfu moja sijui container deposit, hiyo sasa hakuna tena, kwa sababu hakuna container wewe unakuja kubeba. Container sasa ni ya Kenya Railway, wewe ni kulipia mizigo yako ushuru ule ambao unatakikana, uende na mizigo yako, ufanye biashara yako na ulete tena. Oho akiuga giki no kiambiriria moroto ari gutigirira ati onjoria othe guku bururi-ini ni magia na mieke iganaine ya onjoria. Oho akiuga broker na turia nime aria makoretwo makiuna onjoria guoko na njira ya kumarihia thogora wa iguru riria maramakuira mirigo, riu matigukorwo na mweke uyu. Hakuna tena wafanyabiashara wadogo watakuwa na msongamano ya kwenda port, kuambiwa watafute clearing agent, sijui ambaye amelete container, wamlipe, apotee na pesa zao. Ihinda-ini riu mutongoria wa bururi ni aruguririe ceceni ingi ithano cia mugithi iria irihuthikaga hari ukui wa muingi. Ici ari gatagati ga ceceni 11 iria itanyitwo gwakwo niguo kunyihia muhatikano wa ngari cia ukui wa muingi Nairobi. I believe our hard-working citizens in the metropolitan area will have access to alternative forms of public transportation, and they will be served in stations that have modern ticketing systems, adequate parking,
improved security, and better road access. This intra-city facility which you have launched today, we will see what we call the diesel multiple units, modern modes of transport. Like you see in developed countries, you go to Europe, the US, East Asia, this is what you see. Waki uyu utanyitwo kuguna makiri ma aikari a icigo ngũrani kaunti-inĩ ya Nairobi na kuhonokia mathaa na mbeca iria ciũraga mũhatĩkano-inĩ wa ngari. Mũtongoria wa bũrũri akiuga ceceni makĩria no igũthi na mbere gwakwo nĩguo kũhũthia ũkui gũkũ Nairobi na icigo-inĩ ingĩ. Hii shughuli itawezesha Wakenya kufanya biashara kwa njia rahisi, kutembea kwa njia rahisi, na nataka niwahakikishie wote ambao wako katika sekta hii ya transport wasione ya kwamba kuna kazi ambaye mtu yeyote anatolewa. Tunataka kuona vile Kenya Railways watafanya kazi na sako zetu za matatu. Hatutaki mtu yeyote akose kazi. Ceceni ya Nairobi ikuhuthika kunyitithania ceceni ingĩ 10 ari hamwe na ceceni ya Embakasi, Pipeline na Donholm iria cireketie gwakwo. Rĩrĩ waki wa ceceni ingĩ ta Umoja, Syokimau, Kitengela, Kikuyu, Thika na ingĩ ũrathie na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Gikuyugaga mbeũti ya Kenya kimwe tugarurire oro hanini tutoboke iharo-inĩ citũ na aikari a Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makiria thaki ya mithako marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera kuona atĩ waki wa kĩharo kĩa Mwea no ũrathiĩ na mbere. Kĩharo gĩkĩ gĩkũhũthĩra ciringi mirioni 300 na gĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra tarĩki 13 mweri wena mwaka ũkĩte. Wainaina wa Kĩarie na ndeto makiria. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima waki wa kĩharo kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tabarĩra ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri. Kũringana na County Commissioner Jim Joka, kĩharo gĩkĩ kĩambĩrĩirie gwakwo mweri-inĩ wa 8 thutha wa kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩ mũingĩ wa gũkũ. Wakati mtukufu Rais, His Excellency President Uhuru visited Mwea tarehe 1 mwezi wa 2 mwaka huu, aliahidi watu wa Kirinyaga ya kwamba atawajengea uwanja mzuri. Kĩharo gĩkĩ gĩkũhũthĩra ciringi mirioni 300 na gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka na mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Wananchi wote wa Kirinyaga na Wakenya kwa jumla, huu uwanja utakuwa tayari kwa michezo ya riadha na kandanda. Kwa hivyo tunashukuru serikali sana kwa kufikiria ya kwamba watu wa Kirinyaga wanafaa kupata uwanja wa aina hii. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩkuaga andũ makĩria 30,000 gĩkarĩkia gwakwo tarĩki 13 mweri wa 4 mwaka ũkĩte. Na tunashukuru contractor yule amefanya hii kazi, kwa sababu mnajua kuna kwingine ambapo contractors wanasumbua serikali, wanataka kulipwa lakini hawafanyi kazi. Lakini hapa tunashukuru sana kwa sababu contractor amefanya kazi yake, na tumetembea na kamati ya development na tumerifika ya kwamba kazi ile inaendelea hapa ni nzuri. Ica ikuhĩ president akoretwo agĩkĩrĩra iharo na njĩra nene kũhingia ciĩranĩro cia thirikari yake ya Jubilee. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Timu ya bũrũri ya Harambee Stars rũciũ marĩ na gĩbarũa gĩa kũmatha pointi 3 kĩharo-inĩ kĩa Moi Kasarani nĩguo kũmahotithia gũkinyũkia ikinya rĩa gũthaka mbĩtĩka cia AFCON. Mũbira ũyũ wa Stars na Comoros ũgathakanwo thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Gĩcimo arĩ na riboti ĩno makĩria. Kũringana na nyabara mũnene wa timu ya Harambee Stars Jacob Ghost Mulee, harĩ na mwĩhoko atĩ mũbira ũyũ wa mũthenya wa rũciũ Kenya nĩ ĩgakorwo ĩkĩhota na njĩra nene. Akĩaria ũmũthĩ hingo ya gĩikaro na andĩki a mohoro, kocha na athaki maugĩte atĩ thengia wa maũndũ gwĩkururia nĩ ũndũ wa COVID-19, imwana ciake nĩ ciĩharĩirie na njĩra njega. There's a mission ahead. We knew this fixture before.
It's just that we know the situation about COVID where everything has changed. It's the new norm that we have to live with. However, looking at the days that we've had a full house training, it doesn't look that bad. Goalkeeper Arnold Origi augite athaki ni maramenya wega timu ya bũrũri wa Comoros na matibatie kũmĩhũthia kuona nĩ ngucanio ya gũkua na kũhona. All nimezea mko nabonga nao wanamezea that hii chapter ilikuwa ijafungwa. Ilikuwa chapter ilikuwa iko open na ilikuwa ni at some point kuna jo lazima tarudi kucheza. And so sasa imekuwa possible, nimerudi inabamba mbaya. I enjoy. Munyinyi wa Captain Brian Madera hureisha ikuhi urekiranĩire thaĩri na njorua cia ligi ya South Africa Mamelodi Sundowns augite athaki nimeharĩirie kũigana kũng'ethanĩra na Comoros. Tunataka kuenda AFCON tena na tunatumai masupporter atatusupport wakiwa nyumbani juu COVID rules ina restrict kuja stadium na tutapatia kila kitu tupate ushindi. There's no easy team nowadays in African football. You know, African football has developed a lot, and so just like any other group, it's a tough group, and you know, if we're gonna qualify, then you have to be at your best. Athaki a Comoros nao matanyitwo kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Well, we have to respect them. Having won away against Togo, that was a big achievement. However, we stand on their way because if they, by any chance, are able to pick points in Nairobi, then it's going to be a big win for them. But again, it brings a lot of difficulty in the group. Handũ-inĩ ha Kameme TV, tũtagũkũria wa Gĩcimo. Thengio muno makiria Gĩcimo nĩ gũkorwo gĩtũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro na ndigũkiumagara oro ũguo nderwo ngorwo ngĩgweta andũ erĩ atatũ arĩa makorwo magĩtwarĩria kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook. Charles Ireri wa Shamata, thengio kuma Nyandarua, Ngaruya Karanja kuma Gĩthũngũri Kiambu, tũgacokia ngatho Anne Wanji kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, Steve Maina gũtwĩroragira kuma mwena wa Kikuyu, George Turbulence gũkũ nĩ Kĩamwangi mwena wa Gatũndũ South, Warũĩ Maureen ũrauga ũratwĩrorera kuma Gaturi kaunti-inĩ ya Murang'a, Christine Wanjikũ kuma Pretoria South Africa, Jim Lactive tuned from Maimahiu, Kagenyi Malimale thengio, Mukorogo Mwangi wa San, Regina wa Mukorogo tugacokia ngatho, John G wa Bagaria thengio muno, Richard Kirago M Chelsea thengio muno makiria nĩ gũkorwo mũkĩrorera ceceni ya Kameme TV na gakimenyithio haha niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Gĩkũyũ akiugaga ona kĩondo kĩngĩambwo nĩ gĩkoragwo gĩgĩtirihwo, tũgĩtirihe mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tucemanie mũthenya wa rũciũ. Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega, wĩ mwende, wĩ mũrathime. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ciko etagwo Wagaki wa Muthoni.